Mucemani-inĩ wa kwarĩra mĩtaratara ya gũkũria gĩthomo mathukuru-inĩ ma secondary ma kũinũkwo gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mathĩra nĩkuo rĩtana rĩrĩ rĩikĩirio, arutani anene mathukuru-inĩ maya magĩkayana kuga nĩmambĩrĩirie kũgera moritũ nĩ gũcererwo gwa kĩgĩna kĩu. Na kũrĩa tũrũgamĩte mũno mwena-inĩ wa mĩcara, kũrĩha thitima na maĩ, those are our main challenges, na kaingĩ ciafecta ũrĩa tũtarĩ na capitation in good time. When it comes on time, it really assists us. It is the one that will assist us to pay the workers in school, the alumni, that through it we do some other developments. Maroria thirikari kũhĩka kũhingia kĩĩranĩro gĩa kũrekereria ciringi birioni 28 kũrĩ mathukuru macio. But what I've learned is that the government always keeps its promise. Koguo twĩ hopeful, tomorrow is Friday, it will hit our accounts. Na nĩtũgũtigĩrĩra atĩ mbeca icio nĩ ciarekererio, tondũ nĩona ndarĩha ciakwa ti njiganu gũthomithia na gũikaria ciana icio cukuru. Koguo tũgũtindĩka ministry ya gĩthomo na nĩgetha mbeca icio marekererio. Mucemani-inĩ ũyũ ũrĩa ũgũthaganĩtio nĩ mũmbunge wa Mathĩra Eric Wamũmbi no ũmũrĩkĩte ũrĩa kĩgĩna kĩa basarĩ kuma wabici yake gĩkũnyita itemi kũnyitĩrĩra mathukuru maya. Tarĩu hĩndĩ ĩno hihi ta mbeca ciacererwo hanini cia capitation, twĩna mbeca ta icio nĩ citũteithagia gũthiaga na mbere na maũndũ nĩgetha ciũria cioka tũgakorwo mwana nĩ araikara thukuru, gũtirĩ mwana ũraigatwo nĩ ũndũ wa bithi. Nĩ ũndũ wa kawaida mbeca kũdirĩ, ona mũciari nĩ adirĩyaga akorwo arabangĩte mbeca ici, rĩngĩ gũgoka mũrimũ kana gũgoka ũndũ wa naihenya agatũmĩra mbeca icio. No niĩ nĩ mbeca iria tũkĩhĩkĩra kuma Nairobi iradirĩ, na rĩu koguo ndĩ haha nĩgetha rĩu ngĩrĩhe mbeca tondũ nĩ irokire na nĩgetha ciana ciakwa igĩthiĩ na mbere na gũthoma, na ndikuona ta ingĩgĩcrucifywo nĩ gũcererwo na wiki 2 kũrĩha bithi. Arutwo 4,000 mathukuru-inĩ 29 ma kũinũkwo nĩo magunĩkaga na mũtaratara ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi.